Maina went for his surgery na irakorwo a success na arakorwo wa make it out of the surgery safe and sound. Na thutha ũcio Karango Mũraya aragĩkorwo update mafans ake na kũmera Maina's surgery was a success, na nĩakoretwo agĩshare mbica cia Maina ever since he came out of surgery. Na he shared a pic akiuga Maina is doing well, atĩ kahĩĩ ge sawa piũ, na nĩ mbica arakorirwo akĩshare kũrĩ mafans ake akĩmonia ũrĩa Maina aragĩthiĩ ona mbere as Maina recovers from the surgery. Na mbica-inĩ ĩno Karango arĩkĩtie kũrekereria nĩtũrona Maina na tũkona mami wao and also a nurse kana doctor arĩa maragĩtungata Maina kũrĩa thibitarĩ, na nĩ mbica ĩrakenereirwo mũno mafans makiuga finally they get a chance to see Maina for the first time after his surgery, na marakoretwo metereire mũno kuona Maina how he is doing, makeyonere na maitho how Maina is. Na Karango aragĩkorwo wa kũmabless na mbica ĩno ya Maina on his hospital bed agĩthiĩ ona mbere kwamũkĩra ũrigiti in the company of his mother. Na ona mbica-inĩ ĩngĩ Karango arakorirwo akĩrekereria Maina nĩaronekana mena mami wao o rĩngĩ, na ona ĩngĩ Karango arakorirwo agĩshare agĩtuonia guoko ka Maina agĩtwĩra kahĩĩ gaitũ ge sawa piũ, Ngai witũ arogocwo mũno. Na mafans makauga rĩu nĩmahorera, nĩ akenu rĩu nĩmaiganĩra kwĩyonera Maina na maitho mao, na makauga nĩmona he is well na sending out their prayers to him, akĩhone na ihenya nĩgetha akorwo akiuma thibitarĩ na maũndũ magĩthiĩ ona mbere gũkorwo magĩrĩte, and also sending out their prayers to mama Maina ũrĩa ũkoretwo right by Maina's side all through kuma mũthenya wa mbere wa surgery up to now. She has been there for baby Maina, and they are sending out so much love and hugs and also comforting messages kũrĩ mama Maina, na oho gũkĩendithĩria Maina kũhona kwa naihenya. Ruth Wanyaga akiuga upholding you in prayer mama Maina, quick recovery Maina. Jane Joy, may God's healing power be upon you young soul, all will be well. Onake Miriam Masharia akiuga I like the smile of Maina's mom, quick recovery Maina. Josephine Makena, quick recovery baby Maina in Jesus name amen. Onake Veronica akiuga uchungu wa mtoi aujuaye ni mzazi. Winnie Junge akiuga quick recovery Maish, mom be strong. Onake Penina Mungai, mom and son love, she is sending out all the love kuri mami wa Maina and also Maina. Na ona ithu tukendithĩria quick recovery kuri Maina and also lots of love kuri mami wa Maina. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.